werire Samueli ndũteagĩra andũ mamuthi nĩkĩo ndirĩ kĩeha nĩ wega Mwathani werire Samueli ndũteagĩra andũ mamuthi nĩkĩo ndirĩ kĩeha niwe karibu kega mũno aya atĩ nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itagwĩtigĩra nĩ wega Mwathani werire Samueli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha arata kuothe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa kwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie no we ndũtari ũguo nĩ wega Mwathani wataki ngwendaga kũmĩte kine ora hey nikwaria nina nĩndĩ ground atĩ Jesũ nĩ mũrĩithi wakwa ndĩ mũhuro yũwari Eunice Macharia maitho make mambaraga kũrĩ mũthenya na ũtukũ o ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ũguo noguo ngoro yakwa ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Jesũ magerio manaritũha ngaigua ta ingĩũrwo nĩ hinya ĩndĩ mũgambo wa Jesũ ũkanjĩra nyũmĩrĩrie o ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ũguo noguo ngoro yakwa ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Jesũ. Hallelujah. Ageria ngwĩciria kũmatuĩka ndikoni rĩ thikũ ici tũrĩ mborĩ nginya nĩndĩratwandĩka handũ nĩ ũndũ wa mĩaka ũgũkĩriganĩrwo atĩ tondũ ũranyita mũratwara itũ wetagwo Lucy athire kũ Lucy o kanuthu hena kanuthu na hena wa mũciĩ ngwĩciria nĩ ahikire haya ndio icio ndũĩ no ahike erwo harata kĩgogo-inĩ erwo atĩrĩrĩ wa mũndũ ahika ndaragia mũno kĩhũrĩra wĩ no gĩthio nĩ Gladys Maina Eliza wana Rumoro na ndĩna mbara nene mũno nake Teresia gũthera nĩ akũgeithia Eunice Macharia ndakĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩa kĩnene mũno makĩria tũkoretwo tũgĩthoma tũmaũndũ nake Eunice rĩ nĩarathiĩ wega nĩ wa kũrĩa gwitũ na nĩathiĩte wega na nĩ njũĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka wake wa irathimo aya no nginya nĩ waratha ndamũrathĩra andũ a gwitũ rĩ tũikara tũkĩrathanagĩra Eunice ngwĩciria maũndũ maku matithiĩte ũru thiĩ na mbere na fasting na ũngĩrora wega wone nĩ wa kũrathĩra rĩ ũmenye wega maũndũ marĩa me mbere nĩmo mega thĩna Eunice nĩ kũrathĩrwo mũndũ tarĩ fasting ũmenye Eunice fasting ndiũ kaba kũrathire ndiũ nĩ kĩga tũmonjanji ũguo tondũ ndarigwo atĩa gwathiĩ gwatuĩka atĩ wanjanji atĩ ndirĩ fasting ndarigwo mũno ũmenye ũngĩrigwĩtetera rĩu nĩ ũkwĩyendia no ũmenye atĩrĩrĩ ona gwitũ kanitha nĩ tũrathiĩ that process ya fasting rĩu ndũngĩmenya na rĩu ũmenye no ũndũ ũrĩa ũguo ũngĩrora nyĩmbo iria ndĩraina haha atĩ ingĩrora gĩthithi aca gĩthithi gũkũhenia tondũ gĩthithi rĩ rĩu nĩ kũhaka maguta nja-inĩ biũ no gĩthikĩrĩria nyĩmbo iria ndĩraina haha mũthenya wa ũmũthĩ ona rĩ ndwĩre maũndũ ũrwaigua ngĩcina rĩngĩ ndwĩre maũndũ
Anyway, ndigwaria muno. Yes. Ule no akigeithio ni Susan Ostegard. Ndugu tu Cynthia na kene kugeithia na andu angi muno mari guku. Karibuni nyinyi wote. Yes. Na ndiwambere ndimere tuli andu akenu muno makiria. Tuli andu ahote pio. Ni wendo wanyu. Tondu amere mwana wega kugegagira Januari. Atiriri, nyimbo cidaina orohigwa gicira hindi. Nitacia gucokia ngatho. Tuna hena nginya rurandĩirwo rũkĩnjikia ngoro-inĩ. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩma. Tondũ he handũ ũrora. Ũmenyere akorwo ndwandĩkĩte rĩu. Ngui. Aca rĩu rũrana kĩongo. No Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Niĩ ndamũgeithia andũ a Ngai na kuma rĩrĩgana ndigwete kũmweherera. Ndogo itu nake thiete we nenehete muno makiria. Iwe ona ni no taguo. Me too. Of course. Good. Ukoretwo hana te kuma itigana? Ni ndimugadia na uru. Ngai ni amenyereire. Na so far so good. Dige complain uhoro wa mwaka mweru. Na dige complain uhoro wa mwaka mukuru. Tondu ona mwaka mukuru Ngai ararĩ hamwe na ithuĩ na nginya mwaka ũyũ bado rĩ ndarĩ handũ tũtiganĩirie. So ndĩna gĩtũmi gũkorwo ngĩkenera Ngai igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũrambĩrĩria project tũroka gũkũ no ithuaya no twanya tũrũimbo twa gwĩkĩra ngoro citũ hinya makĩria ũguo. Na rĩu me thank God for everything. That's good. In all situations, I give thanks. Tucokageria Ngai ngatho. Ona ndĩ mũndũ mũkenu mũno kiumia gĩakwa nĩ kĩandwara wega na nĩ njaritie na andũ aingĩ mũno makanjĩra ngũgeithie kũrĩ andũ metigĩrĩte gũkũhũrĩra tondu okay well ndiwe hasa magwitigirite niki no gucino gabia karia gakuhurira macio no he andu ngida ateithire ndamera atiriri CEO witu ni friendly muno gutiri mundu utangimuhurira haya ni moe ngomaga data cio ni nigetha no ngihura tha moje cio tukutukaria na by the way amakae mundu anjiria gwitigirite muno tutire twakuhana nake tutire twarwa tutire twikanirie miario ajitire tondu wake riu ni iherithia wina rio riu we kwiciria ni gitio aca no cio rajitira riu ni iherithia na mwaka 2026 ndugeteke kuingia na iherithia riu tauririe ni wauke no agwitigire ririe ni wauke ririe ni wauke ona kana tuge no agwitigire no kwajitigirite kaundu keho we no gwitigira gwe munya tugira na iherithia no mutigetekere kuingia 2026 na iherithia ra muthembo cio waguoya. Good. Happy New Year and Happy New Year. Mr. Maina wants to release songs this year. Pokea hiyo neema. Gladys Maina. Pokea hiyo neema. Gladys Maina. Auga atiriri urenda kurekereria nyimbo mwaka uyu. Nona Ngai angihe kiu kibali. Mimi naweza kubali. Pokea. Nimepokea. Newe. Okay, ni sawa. To nginya ngugaithirie maguta ona ko ndire mwini no ngugaithirie. Okay. Riu athaka na Isaac mundu aharirie kwena rio na kigetha. Ni sawa. We ni sawa we. Ni sawa. Ndiende gukurathira. Kumundu mahota kwambia kuhinga mbia kujeza munabii. Nyiruga ni sawa. No ni sawa. Ni sawa. Wageithie na ubu Wanjiru. Greetings. I saw you Mr. Maina. Greetings and you Farodhi. Greetings. I saw me where? Icio ndeci no Wanjiruge. Wanjiruge tu mitambo-ini uhurire immediately. Wanjiruge immediately tu mitambo-ini uguo uhurire thimu. Gladys Erigana ni metigiritwo no ni gitio. Andu cio mugena gwĩtigĩte tigo gwĩtigĩra aspase na gĩtĩo he tofauti Farodhi ya gĩtĩo na gwĩtigĩra well no reke ngwĩre kũrĩ andũ aingĩ mũno manjĩtigĩrĩte nĩ kũndĩa nginya mũndũ athiaga kũhinya thimũ ũguo ahũre akaremwo ũcio nĩguo nĩho wa guoya aca ti guoya gĩtĩo rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ahũra thimũ na mwaria nake wega conversation na ndĩkauma nja wa ũhoro na mũkarĩkia ũrĩa wothe mũkugaga na gĩtĩo no ũcio ũrathiĩ kũhinya agĩtigĩra rĩ ti gĩtĩo nĩ iherithia tondũ rĩu nginya ũrĩa kwenda gũkwĩra rĩ ndangĩkwĩra okay koguo no ũcio ona akorwo nĩ handũ ũngĩamũteithia ekwaga gũteithĩka tondũ nyagĩire guoya Cynthia Mr. Maina doesn't want to sing nĩkĩo ararega ũrathi ũcio na nĩ mandarora nyina nginya ndĩ babu kĩũndũ kĩu nĩ arega
Asa ndiregete ina nginya ndi bafu kire njikite ri kana ngikwandikire rwimbo wine kire njikite ri no ngwandikire ina nyimbo ciene iria nyine ngwandikire ngwandikire wine hey ndimo ndokete tukugaigwa ni rwimbo na ngiro andika na reta go single dose ndiwezi ya logo tirwaga tha ici rindi asa roga atiriri ati mathina maku mothe ona ungimatukania me milioni imwe ri matira bata ati umuthi ugathie mutharabaini ati ukahingiria uyu rucio uri ungi me mothe ri mabatara mukuho uyu single dose batara mutharabaini na tunyona muini atanagio na rwimbo rwake rwa mbere ri tuwethegete we Dona ari ogerete we digano. Ai kwa wewe metaboidi. We dona ogerete we digano ocio we. Rocio kiro kiura. Rito wigiria ai. Wigiria sigodos. Maina sigodos. Riu thina ni umwe. Ona gutruga haha uguo. No igo Eunice Macari uri taru ibona karuta sigodos. Ari agira ritwa ria kwa sigodos. Tafadhali. Ago menye aini. Aini magusetaga uguo makaigwa hani. Tau no aruta sigodos content ino giothe ethondekere nigetha etagwo riri Jerry wa sigodos Kamau wa sigodos atero the next person ne Farothi wa sigodos igoro ne doria ne oire ni ukiri kanuthu uko nugitie kanuthu ya kona guku andu akai tuoka kwirorera sunset tuoka kwirorera sunset ithu by the way tuoka all the way uka kwirorera sunset tondu ni tuokire hindi ya sunrise madi kwari madi ka kwari Wednesday kwari madi it was Monday okay tuokire kwina sunrise tuokwirorera sunset by the way tondu no guo tuokire gwika tuokire kuhingura umuthi ndona ta thaima sunset hau uguo hena kiundu we hena kiundu ki hau we kihanikite gatagati-ini ithu gigatumakia na igatugegia tondu ithuo uguo gacagaca-ini tumagarite uguo tukite ndakuria twi Nairobi urega tutigite by then twokire haha mandi tukiruguria buroko ithatu buroko cigana ithatu o buroko ina eka cigana 2 na tukahe mundu ki ti o buroko ina buroko 2 o buroko ina eka o buroko ina eka 2 twanyitana twacoka tugakuongerera nuthu ya free ukaheo bonus tugakwenderia 2.5 per every block na tukiuga atiriri uhoro wigie marihi tuhurire tubangane ino gukwira andu aitu ithuĩ tukiuma Nairobi tugutigitie block emwe twenjira ri andu no marahura thimu marahura twikinya ngeti ni wanjira atiriri tabore tucoke ka tuingire tari gunjiria uguo niki by the way ri tigana wa insist muno tugeithie ndugata cia Ngai ri ni tungiacoka ni ndo natuka tumageithie no ugatuka tumageithie na riu hatiri no ndungitiga mumukire ngatho cia Farothi na Maina na turiegana twina thayo yes riu ri ni ndaigua wanjira atiriri tuingire kana urona atia kai weciria atia tu niguo guo keria na thimu ni ndeciria atiriri buroko ĩmwe gũtigarĩte rĩ yathii hĩndĩ tũroka oro ũguo rĩ buroko yahana ta yathii na rĩu rĩ nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa we mũndũ mũtukanie mũno trust ikoragwo rĩ two way trust is two way if I trust you na you need trust otherwise mũngĩaga gwĩka ũguo rĩ harĩ mũndũ ũhinyagĩrĩria ũrĩa ũngĩ na andũ ũrĩa ũthiaga haraihu andũ ano mena matũtrustaga matwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ngũgũra na tukameterera ithuĩ tukamenya tũkũmwenderia na nĩ tũgweterera atĩ nĩ ngũgũra nĩ ngatũma mbeca hĩndĩ ĩna tũgeterera nĩ ngũkwenderia na ngakũgweterera time ĩyo rĩu rĩ through that trust rĩ nĩ ndĩreciria buroko ĩyo ĩtigarĩte rĩ ta ĩna mwene umane atĩ ti ndĩhere igĩrĩ nĩ thiũ andũ a Ngai wa tukiuma Nairobi tũka kwendia buroko ĩmwe no njĩtwĩnjĩra rĩ kwĩna mũndũ wahũra thimũ no iganie kũmĩrĩhĩre we tigarĩte no ũguo tũikarire haha ĩ ndaigĩrĩire kĩndũ rĩu twerana atĩ reke tũka turĩera-inĩ tũmũgeithie na tũmwĩre hena ĩmwe ndigaru na he mũndũ igania kũigĩrĩra kĩndũ no ti njigĩrĩre no tondũ wa kũmwĩhoka rĩ tũkehoka atĩ
o uguo kiraniro kiria auga eranira ri ni gikuhinga koguo undu uria weho ni atiriri yes ni ndigera kuithia ngoro ya mundu tondu o uguo andu matwihokaga ri ni nyenda tukamehoka mundu kuga njigira ninge kondu fulani muthenya fulani ri ona ithu kumwihoka ni kwagirire koguo ni ndehoka uguo kuhana na nie ndeke no ngauga ngoro yakwa ni njega na ni njui ati buroko ya gatatu already na mwene in case tugakinya hindi imwe ogethia na mbere ri ye thia na mbere ndugurorere haha tugakinya ate hindi tugacoka guku nituge next week ni tondu wa gukorwo ati buroko ti nyendie kana tugoka ri tugoka ni undu wa maundu meri no tuke kana tuke gucokia ngatho tondu cigakorwo cithirite koguo maundu maya he point ya hetuka riu gatiriri next week tugoka guku tondu tugoka ri maundu ni meri either tukorwo tugoka kwendia buroko ya kondi gakwerihiirwo kana tukorwo tugacoka guku gucokia ngatho maundu maya ni meri koguo mundu ucio angiri hataru ucio tungigoka gucokia ngatho next time koguo thaa ici tutiramenya kana tumianirire ka tutikamianirire reke tuge twamenya tutikumianirira tondu tugatiriri kiriko ni thiri na tondu kiriko kiho ri hatiri undu ungi uguo atwihokete ri ona ikuraihu ri ni tumwihokete ona sawa ni ndu ngigongera makiria moguo mwatwihoka ni tumwihokaga o uguo mutwihokaga no ithu tukamwihoka very good riu ri andu Ngai twambiririe Januari ino na Ngai na ni nguririkana ni kuri neema ikoragwo ku Januari ni kurika last year twari kuria mwana wa Naivasha do you remember twari Naivasha na ni nguririkana twahingite December na kuria mwana wa Hurlingham nigetha tuthie Naivasha Januari na ni ngurika project iyo twamendirie na wiki imwe ongekinya oyo ugite ni akuriha block ino ya gatatu ni ariha tugukorwo ri ithuĩ turikitie project ino na wiki imwe by the way tuko twabitie 2026 na ngia nditu that is it koguo turi andu akenu muno andu Ngai na kumbe ni mwendete indo nene na tigo uguo baruthi na ni mwana wa mwehe mwini wiriga kuina rwimbo rwa guku thi akiuga ati Ngai amuteithia gure ngari nene angata ya ng'ania tere yaku riu nayo ngituga kuina twendegwa ni uraina ungiina Ngai aguteithia uge na migunda minene wona ge akunengera aya ingiina ngena migunda minene ungiuga atiriri Ngai aguteithia uge na migunda minene wona ge akunengera andu aya by the way ri haya andu matakio itheru utakira giciri no magure acres riu ni ihoya rimwe riega muno refaru tondu wa riri no imagine wambitie mwaka wa 2026 na broko with a new style dress no nducio anga nduri weko guku Kenya tondu riri kambuni nyingi ri ngi prefer gutinangia buroti nigo magi prefer riri twenda have acres ri mundu atinangia buroti kana icio ikamwoja na nuthu ri mundu atinangia buroti endie kamwe angiona faida nene muno bai atapata pesa mingi tariu acio maragurie buroko icigire ri ndireciria mundu angitinangia ri angiona mbeca nyingi muno no riu ri na nimekiirwo mathabudi kwenda kumacokera ndikwenda gukuririkania ndukagea na heartburn ona tira kugea na heartburn tatiriri ati akohe mundu ugutuigua ndagika no muthi ndathite auge atiriri bona ti kujua no kuria kiuria tondu he kiugo wa gweta hau mbere he mundu ugite igirwo broko eno etigarite no igwe igire ni nyendie na ikarihwo etigarite broko eyo andu anga itandeithia ndimurie broko eyo ri ti njigirire ona ko tuma handu he gubatara itua ria we murori ungika atia no ko he muha urenda broko eyo nena mbeca he ungi ugite atiriri baruthi nyamu iyo ni ngaigirira mbeca icio ningenda gwetete rucio kana hindi wengi hau hathiaga ati hakinya ni hau ucoke kore he mundu ngwina handa tuonete aroiga ati mwauga buroko imwe ina ika igiri na mugacoka mukongerera mundu nuthu ika na mukameirigira ike na murendia 2.5 kaini mutangikinyenderia ni we tigarite tundigirirwo mbeca hey account njikie nona kigeni kigiko gikirito muno riu nani reke gucokeria baruthi mbeca ni njega no abu menye we CEO ungihonoka muthu waku wa wira bataire gukorwa tigiti hani
intercessor tumenye we wira ngiria baro bigwire bethe no na we umenye no bigwire andu acio tha no ni urikana ndi wira ni tari mundu angije barothi ni hena account ya guikia mbeca ejikie ni umenye ndingeterera waku wa rucio tondu umenye ni ndi wira koguo watu wako kazi andu me wira na ni nigukwira atiri barothi na rwenda kuga hangeimĩria mũndũ anjĩre ndĩmũikĩrie account nĩ egũtũma ũngĩnjĩra ndĩmũcokerie ngena nĩ ngũteithie rĩu mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ nyonete maũndũ maingĩ na njemanĩtie na andũ aingĩ na ngamenya maũndũ maingĩ wacemania na mbia nyingĩ na ngacemania na mbeca nyingĩ na niĩ ũngĩnjũria no ngwĩre atĩrĩrĩ mbeca ticio citũmaga mũndũ etwo mũndũ aca mbeca itingĩtũma etwo mũndũ tondũ no ũkorwo na mbeca nyingĩ no andu makurora oguo ri andu hakuona mbeca monaga thina na no ko tari mbeca andu makurora oguo ri makonaga riri wa Ngai maundu matuma mundu etwo mundu tiga mbeca na kwihokana ri ucio ni undu umwe ungituma andu matura makwendete na matura makwendete gitio ona kana thori andu mewira andu mewira very controversial andu mewira no ni kwenda kugatire baruthi provided he mundu wa promise atona mwathirira ini mutikendie buroti onde ngamiriha ona kana auga heo thiko igiri kana thiko ithatu baruthi ona mundu angiuka arehete mbeca cie cash ni oguo ndita maina wa Maryland no ndimwire sorry buroti oni rarihirwo ni roiwo ni mundu ungi niguo thima guo na ngoro yakwa ri iganire tondu njuy undu umwe ndahota kuoya mbeca icio ndiga mundu ungi akiuga atiriri maina ni kuona ronire ndi no hoti wa kuriha buroti iyo areciria uguo ndikagura buroti kwa maina hindi ingi nake uyu gukwita na mbeca cash ndamwira ndakagure ndakarihe tondu buroti ni he mundu wigithitie ri agutura tuhoketo nyamenya atiriri andu anya andu mehokekete koguo hingo ciothe tukamwira undu ri nyari twitikagia thank you yoke promise on andu atatu promise andu atatu ri kiu kia mbere no wacokia wega tariu ni umenye andu othe njikeirie mabu manja barothi rucio nuona Monday nuona Tuesday riu ungika atia he andu atatu hari andu atatu ri ciro ni muhuthu muno tondu mundu wa mbere ri kiriko gianyu kihana atia kiriko kianyu ucio wa mbere ri kiriko kianyu kihana atia kwa extend kiuria kiu othe moiga magatuma rucio umwarigia abangite gutuma kiroko he wa thaa thita na he wa hwaini okira tugukuri mokagira hwaini na akwira atiriri murake yaku yacia kona ni hindo okira na gwitu ni ruci na nireke ngucokerie na ngucokeria haha ta TEGH ta QBE qualified by experience okay Peter Maina QBE haya tutashoka tuko sawa sasa. Are you sure? We must be okay. You know, I'm a doctor. When I inject, I'm always... Yes. Gugate le faruthi. Horo kugate hena andu atatu ma promise te ko ungikate yari nguria tiriri wa promise andu atatu ni tondu waki aikoro wa mbere ni etikirire go promise ne community na gwa promise wega nyakari ha ucio ri mundu wake muria tiriri abebetererei unless uyu atukenya kafiruri ni gakwira kanyu ga proceed wa mbere wagitira bara weheria bara ni ndona you are an honest man na wakere wakiriti trust you are an honest man no ni uri ikora thina ine utumirwo mbeca andu atatu na othe matigo kwetere maratuma maraiha kindu urendia mama ne mbia cigana na maratuma ugeka atia na nikukura atiriri tingeka atia to ndaneka hari project ya tuone diari tuanauga tuoka Thanksgiving mundu ugite o tukemberia gutuma ri agatuma nginya tukite Thanksgiving ati broti yake tukome broti ni twamendita ruri twagire gukinyira tugikwaga tugire kwarige mendo kya respond riu ri reka tugucokeria mbeca iriku akauga atiriri handu ha kunjokeria ri ikana mbeca krako mukuhingura ri mukandora kundu kuriku kundu kugu uguo no ndwagiru kuoya mbeca cia andu maita meri tondu broti ndungimega ni maita meri ici yo mugire ke ngui hii ni akiri theri wakiuria acokia nginya kiria giki ingeciria kuria hau mbere ngwira kaundu baruthi ngwira kaundu turai na andu angi handu tura discuss gatu maundu tuigana na twa maundu matiganite ndamira miaka ira ndinayo ri na ndikuga ati ni kwigatha kana ni kiri tondu boicha odi hetugera maundu indi maingi mu ndamira atiriri inu miaka ira ndinayo ni ndi ndarathero wewe urathero
Adie ndaingira tiga kurara. Ona kuingira ndiramera eno imeke ndino ndaingira rero. Maraugire ebu. Umaruga atiriri nikuo ndaire. Nikuo ndaire. Kari kimadi. Nikuo ndaire. But he murata wakwa ekire atiriri. Ngimuhura thimu oya ngigwa kurugura manene ngimuria niki akijani ni ndanyitirwo hwaĩ ndi rero. Haya ngituma na mbeca ngithia kirutwo thero. Athi mucie thamba ri. Hwaĩ ni akinyitwo ringi. Kiroko ngimuhura ringi ri ngigwa bandu ari thero ngimurika tana umaira. Ndaumire ndanyitwo ningi hwaĩ. Riu gicoka kuga ati nduru wanyitwo ukara thero ri. Ukaroro kuga ni Ngai. Ni Ngai. Tondu reke ni ndana no ithikana undu mubaruthi mbere ya kwendia migunda tumite ngari-ini na migunda na ngari igire cingituma tiga njera tiga borithi ona kamiti ni gwikora tondu ni biashara njega ni biashara very tempting no wekore ugika double allocation ukoyaga mbeca cia andu na ndura deliver no Ngai ri ni atutaithĩtie tondu riri gutiri mundu unginyuma na thutha anjurie ngari yakwa yathire ku na gutiri mundu unginyuma na thutha anjurie wanyendeirie buroti hatari. Nigurikana ukinjira ngari ni ire nginya mahatha. Maka muno. Na hindi murathira mubori ndamura mahatha njorege mahatha ni kiuga ati riu ndarame wandore ni kikiu. Ngamwira cira namba igiri ihana inya kanjira haiwezekani. Ngamwira ziko. Ni na ni no amakire ngari ni ire mahatha. Eni. Igako bina na mundu ina namba plate ya. Na mwe Isiolo na rege Mombatha. Ngania na mbeca ciothe cikare ho haha. Ciana ni namba plate uguo. Ciaka guo yakwa ni yo njega. Eno wengi ni wetari njega. Yes. Ukarigo ya tuikire mahatha atia nigetha ikirwo na mabriti thero riri ti mahatha original ni riri ni tondu he mundu uhuthirite okora agathondekithia kindu kihana kiria kingi koguo gikio no ngika certificate ingiuma ni gikuma no gikiuma rikiro manyi ndu akindu kiriku tigana ndeto icio ni tondu ngikũnengera thimu ino yakwa mundu akuhurira thimu ri ukoria nakio giciria ni nie no tuwe nie we nawe ungekire search yaku no yumaga no ikuma tigana ndeto icio tondu rike tondie migunda hĩndĩ twendagia ngari tuonaga maũndũ maingĩ marĩ maingĩ mũno na matumire ngie na experience nyingĩ mũno ũmũthĩ ũingĩrora ngari yaku ngwĩre ngari ĩyo twara borithi ndũkanjũrie kĩũria ngari warorire andũ kĩoro kwĩingĩra rungu ingĩrora ngari yaku ũguo ngwĩre iyo ngari tuko upeleke polisi nĩ woria mwene ngari no agũrĩte kũ ngari ĩno yaku nake ĩna gathĩna ndaiguire biũ ai na doubt ngĩmwĩra twĩke search tweka search yau ile it does not exist anaira nginya namba plate it does not exist andũ a Ngai rĩu rĩ tukire andũ agenu mũno nĩ tondũ nĩ mũtwĩkĩte nĩ mũtuonetie wendo na mwaka mwerũ na tũkũmwĩrĩra atĩ mwaka ũyũ harĩa twakunya kana harĩa twaigĩrĩra tũtirĩ bahaticaga aca na ũpĩci twambia nayo ya kwendia ĩka igĩrĩ kana acres mwatu na tukiendia rĩu kuma nuthu ĩka igĩrĩ mũmenya hau nĩho twaingĩra na tũreka ũguo nĩkĩ because we have realized you people nĩ mũrenda kũrĩma we have also realized nĩ mũrenda gwaka mĩciĩ na mũgĩe na homestead nene kũrĩa andũ marenda gwaka mĩkawa na gwĩka investment nene tondũ mũndũ ũrĩa Trump ndaramenyekana wega rĩu rĩrĩa tũronirio ũguo tũramenya reke twambĩrĩrie kũmũbanga na njĩra nene makĩria nĩgetha mũndũ ũkũigua nĩ ekũhota kũgũra na nĩ andũ atwĩtĩtie kwa ihinda iraya by the way tareke ndĩmwĩre ici cihana rĩrĩ cihana resolutions iria ci mũteti wothe akĩrũgama augaga nĩ tuoe one day nĩ tũkendia acres no tũtiamenyaga nĩ ihinda rĩrakinyire tũrambĩrĩria kũingĩrĩra that means na ũndũ ũmwe maũndũ marĩa mandĩkagwo resolution rĩ no marĩa raia ĩkoragwo ĩtĩtie koguo ona maya me part ya resolution itũ no mamwe ma marĩa mwana twĩtie mĩaka mĩingĩ mũgatwĩra atĩrĩ barothi kamũtangĩtwethera mĩgũnda mĩnene that is what we are doing now na nĩma nĩ tũronire nĩ mũrabataire mĩgũnda ĩno mĩnene ũndũ ũrĩa ingĩkora barothi atĩrĩrĩ nĩwona andũ acio marahotire kwamba kũingĩra kũndũ gũkũ rĩa mbere kwĩrĩrwo ũndũ ti kũnengerwo nĩguo hingo ciothe mũndũ wĩna kĩndũ guoko-inĩ rĩ ndahana wa kwĩrĩrwo aya maigire harĩa mbere rĩ reke njuge mena bahati gĩtũmi nĩkĩ tondũ ũyũ thutha gwakwa kũhana no tume gũkũ twendie 40/8 nĩ makoguo kanyamũ koneka rĩ no tume gũtũ 40/8 kana na 40/8 kana na 50/100 yes you never know no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ
acio maregwatire kugo kiria kioneka hekana nakio acio maregwatire guku acio ndamera inyue muri a Ngai na kwa Ngai mutikana ume muture ku tena tene ndirekita baba muno makwenda gutinangia mugundo uyu ndecoka ndirauga uri mwatiri andu aya ari wacha tutengeneze ibara moja wachukue wakiwa watatu nego koguo ri inyue muragurire guku ri ni no juge ni bahati yanyu by the way na chances imwe kana opportunities imwe ciumagira ri itiko cia hingo ciothe by the way nego ticia hindi ciothe koguo wenye wameangukia bahati kwenu wenye wameangukia bahati kwenu tungima wacoka igwe twacoka vote by 60 tika uturia atiriri kai muradiria buroko ningi mwacoka kwa vote by 60 ungigwa ningi twathi kwendia buroko ya eka twendi-ri ona ithue ona tariu ri na ithue ukimendele nginya eka igana rimwe na eka 50 tugigithie Ngai aringe kiama uigwe turatinangia buroko ya eka igana it is possible ni baro thingite kite tiriri undu wothe nyendaga na undu wothe ingihoya na ndihokere Ngai ri undu cio no ahingie yes ni ngitegetie uguo na ni Ngai kwenda undathime fiu na migunda minene ndinageria andu anginya maacres ni uguo ningo ingihoya Ngai mwaka uyu wa 2026 atoe migunda minene ukora eka 50 eka 30 ugatinangagia buroko cia eka 5 igiri imwe na tondu twahoya Ngai ni iguaga Ngai uraigua ihoya riu Ngai arokinyaniria na tondu twaria kwi January Ngai arokinyaniria riu ri mundu gwitwo Royce Production eroria twiko na Royce mari kegwira tu twiko no korwo turendagia buroko 3 igiri ni view imwe he mundu ugire ni akumirihira na reke tu kwira twiko in case ukona kiuria kingi oro giothe no uririe nginya inbox tondu guku ndigwiciria gwe kindu twikaji andu handu hetagwo Mashuru handu hega muno makiria mita 300 kuma Rami niho riu tuikarite niho tuhumukite na ndaruthiririo uguo ndirona Atlanta handu we ndi mumemba mundu ariga ona indo ciake ndi mumemba ona tuingiuka nje kinyumba hau ri ni hurukage ri njoke njetekie tuburi guku turiage ndwe nyeki mutigie nyumba otigie nyumba ndi muno agire guku kindu kiringika guku ri guku mundu akakaigua kugena atumia riu guku ndingikara muno ini guku ri mathai ndukona mutumia mo uguo ti raithi did I hear you ni kuga ndigari guku ndingikara no roho mwamenya heka roho we rere murage ndugecirie kugwa na January ni ati kugwa na ndigigwa by the way muna very strict fasting ndigigwa uguo ni kuga ndiroiga kuigua ni kuona wona ataka ugithi uguo se ni gukwa ndirakwira okay ndu umenye hena andu mehamanyitaga andu toria mekwenda riu mageke headline kamwire thiete gutariria kamwire andu mathiete guthikiriria makarengo kabati karia tu kau no guku kiria gwikite ri ni kurita kariri uria ungiaka muci uige tuindo twaku guku wega ugoka ugakora mburi na ng'ombe guku ugathingira arata family boka na ni kuriga gwatiri muci ucio ungi utiga utari mundu weka nyambo ndogi mwire ndangitikira kwamba guka na guku weka atiriri wandikagirwa andu a wira for example andu a wiguaga nene makothikaine kana mena mbeca nyingi ri igua ena muci Nyari ena muci na Ikuru ena muci Kajiado runa he uyu kotu ri ngionagio hake ngithie Kajiado hatuka Kajiado town uharurukitio uguo ngonio nona kwa hana State House na riu ugakora toko we muci ona ni very soon ri tiga kure uiri ndi gwitaga kuru kungi gakwira atiriri ndamba guthie muci tukaria mburi kuguo kuguo na he kundu kungi njo igite ngamira Marindi ni by the ni ngamira no ni muci reke ngwire tondu ariri ni by the ni maginya maranathi Marindi tauna ndake no te January uguo na he ndwire kunene ndo ikonia ria ni ndu ni mijika sitagwo njahi njahi tauna njikoro ki uguo na ngari yako njoke ndimikite maranathi uguo ka ihurite ni wanya no uguo Marindi ri ni ndio tuindo twakwa ku uguo by the way ona tukimwereria Marindi andu a Ngai twathi Marindi mira ciakwa cigana ona njigite handu ndiagite maranathi makwa handu ni kamugunda fulani we na tikanini na andu a Ngai mari Pwani ni athirire no tutiamerire mari Pwani ni athirire no nigetha menye ni athirire ri
tiga Friday no ere ngere mugatweterera ku yes ku nikuo tukahunjirie muthenya ku Malipwani ndi mumemba bathe guku ndi mumemba Atlanta Malipwani ndi mumemba na ukoro-ini waku heka nyamu riri heka nyamu ndiratumĩirie andu Pastor Tim Mwangi ararĩtie gani wajikirie ndĩrawĩkĩirie ni ũrathikĩrĩria ũkaigua nĩ araria ka make sense ati mũthĩ ũkĩthiĩ bengi gũkomba rĩ ũrorio kĩũria nĩkĩ wĩna kĩo tiga marriage certificate nĩkĩ wĩna kĩo ũkĩnjĩra nda mbeca tũgũkombithie nĩkĩ wĩna kĩo manager wĩ mũhonoku ngĩrĩ mũhonoku atĩ kana rĩrĩ niĩ ngĩhikanĩtie ngĩna marriage certificate no agwĩtagia rogobu kana taito ya mũgũnda rogobu kwagũra ngari nĩ that is a liability tondũ nĩ asset ĩyo nĩ liability tondũ rĩrĩ nĩ code depreciate iria na mbere code depreciate no wagũra mũgũnda rĩ ũheagwo title deed ĩgathiĩ na mbere kuongerera mbeca koguo rĩ manager nyame kĩrĩa arakũria kwanja bengi igua wĩna kamũgũnda ĩgakena rĩu nĩ menyaga no ĩkũhe rũni rĩu pastor rauga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ maita merĩ kũrĩ arĩa matwaraga kũiga mbeca bengi na kũrĩ arĩa makoragwo macietereire makombe mathi makagũra indo na gũkũnja andũ mĩthemba ĩno na nĩkĩo thiaga bengi ũkerwo atĩrĩrĩ wenda rĩu nĩ mbia milioni 10 ũka next week tondũ manager nĩ aramenya hena andũ specific megũka maige mbeca icio tuona bengi wamenya mbeca ndigaga hau aca ĩcicokagia kũrĩ arĩa macietereire andũ me wĩra ũcio nĩ wĩra ĩni akĩrĩ kuonjorithania na nĩkĩo he hĩndĩ ũngĩthiĩ kwenda mbeca ũrute mbeca bengi bengi ĩkwĩra ndũkarute wiki ĩno ta next week atĩ ũratwara ũkaiga milioni 10 bengi ithuĩ ũndũ cireka hau ũguo na he mũndũ ũngĩ nake wĩna title deed yake ya rĩrĩ ya gũtũrendia buroko agatwara kuo kana mbeca ciaku agathiĩ kuonjorithia tarakende mũriko mũndũ wigaga mbeca bengi atĩ nĩgũcĩbwo cĩbĩte warora bank account ũguo balance rĩ ũkona ĩrathoma digits kadhaa tondũ niĩ ndiũĩ ĩrĩa ya mũico ndathiĩte bengi atĩ ndathiĩ kũiga mbeca in fact he bengi yanjũria atĩrĩrĩ we ni biashara gani tunafanya na wewe pesa yako ikiingia kesho naona RTGS gĩtũmire kĩmwe nĩ harĩ tofauti ya gũkorwo wĩ rich na gũkorwo wĩ othĩ ũguo nĩ kuatĩa nĩ harĩ tofauti ya rĩrĩ to be rich and to be wealthy to be rich is when you are rich kana wĩ mũtongu in terms of cash atĩ we ũrathiĩ account-inĩ ũkarora mbeca ũkona cihana ũguo ciganĩire kũu ũguo weganĩre toindo to be wealthy nĩ ndĩ ũratara your assets no mĩo ũndũ ũmwe ũyũ mũtongu wĩna mbeca na we wĩna assets mũrenda wĩ tofauti mũno ũyũ wa mbeca no wa harĩ na ũtukũ no wa assets athiĩ ona mbere gũtonga tarĩu mũkora no ũgũtunya taito mũkora no ũgũtunya mbeca na ndũgũtunya ona ngũtunya taito ndandũ angĩka nayo tondũ ndĩngĩmũteithia no mbeca no akũhingĩra kanyũmba-inĩ akwĩre tũmana cirehagwo ũkera mũtumia ruta ũrehe kana tũgũigĩra akaunti-inĩ fulani aure gopo nĩ mwanyita ũrĩa tũiga koguo hingo ciothe ona tũkĩmwĩra ũhoro wĩgiĩ investment ya tĩri nĩ ĩtamĩtwo gũkorwo in fact andũ arĩa thaa ici tũreta billionaires in our country they are rich in terms of wealth na ũngĩrora wealth ĩyo wega nĩ tĩri na manyũmba ĩyo nĩyo biacara ũguo mwana tũkĩmwĩra mũgũre tĩri ona haha tũima tũnĩnjui handũ hangĩ ũreciria kana ũrathagathaga please hekana naho gũra tarĩu arĩa maragũrire ĩka ici igĩrĩ na marongererwo nuthu ũira wa andũ acio harĩa marĩ rĩa no nyue tondũ ũngĩkauga ũrenda gũtinangia buroti kũndũ gũkũ we ũngĩtuĩka millionaire no tukũ tondũ niĩ nĩ ndĩrekaga mathabu ũguo tiga ũtahe na buroku nyingĩ tiga itarĩkĩtie kũrĩha Malipwani yes anyway na haha nĩ njũĩ ndũrendaga story nyingĩ nĩkĩo ũraugaga atĩ mũndũ ahũre thimũ erwo terms of payments korwo nĩ mbeca ndĩrabatarĩte ingĩratinangirie buroti no tondũ ndĩrenda kũheana ũtungata ũcio rĩ ndinarora mbia korwo nĩ mbeca ndĩraroraga ingĩratinangirie buroti anyway namba citũ ciĩ hau mũndũ ũngĩkorwo na kĩũrio gĩothe 0798008008 kana 0720203721 na mũndũ ũngĩkorwo ndoete taito yake kũrĩa wabici rĩkia gathire mũndũ witũ oe taito in fact January tũrenda kũneana taito nyingĩ ũtũre kwahotekeka kwĩko wĩna gathire na ti kanene ona korwo nĩ kanene kanyihanyihie we nawe ũrona gathire gaku nĩ kangĩithate ngiri 40 50 igana magana merĩ matatũ karĩkie tũkũnengere taito deed na nĩ tũtũmagĩra andũ taito marĩ o harĩa marĩ wakorwo rĩngĩ wĩ kũrĩa Atlanta Georgia tunakutumia mpaka hapo koguo tuhe mũndũ anjĩrie bũrũri ũbange taito ciakwa ciothe ciĩka mũrigo kega nĩ aracingweteire ciothe ũneane na DHL
bas cinginyire atiri ndugi riu turikiria hau mundu wa Ngai. Okay, mugena mahinda mega ni tumwendete muno makiria mundu tutina uheritwa na turagire kuheritwa tondu o broko ni ikaritie. Yes, mundu ahe broko yake ritwa. Yes, nijuhe mundu ngiuliva rudi kikumutana kuhe hapana. Hiyo sasa hata ni mali yenyewe tunaongelelea. Yes, juu tayari ishanunuliwa na wadira ni atiriri tuyuka guku tondu turatukira Atlanta ri na turagete bara ya njari no igure ndirakwirire atia kuingira kuria thiro utangithi brotini yaku ni trespass. By the way kuni trespass no geria bara main njigire brotini yaku otherwise ona nie mwenye ndingitwara mburi yakwa kuu tondu uyo ni project yene. Yes, iyo ni trespass. Okay, sawa, mkuwe na wakati mwema. God bless you so much. Bye bye.